Tukiwa tumesimama hivyo, wanakwaya stanza moja ya wimbo wa shukrani. We mwathani nĩ twakũhoya tũme ndungata yaku Father Peter Samuel ũrĩa ũkuĩte atonye gĩikaro-inĩ kĩa ũtheri na thayũ, ũrĩa nĩ ũndũ wake twakũngũĩra igongona rĩrĩ rĩa sakramenti ya Pasaka. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogathwo. Ũteithio witũ nĩ rĩĩtwa rĩa Mwathani. Ngai kĩhoti othe nĩ amũrathime Ithe na Mwana na muoyo mutheru. Thiĩ na thayũ mĩthane yathira.
Asante, tumetamatisha ibada yetu ya misa. Tutaingia kipindi kingine kifupi tu cha jumbe za rabirabi ambazo tutafanya kwa uwakilishi. Ninawaomba wafuatao waweze kukaribia mahala hapa, usipoteze muda. Kwa niaba ya familia namwomba Bwana Francis Muhungi aweze kuja hapa tafadhali. Kwa niaba ya marafiki Bwana Sisa pia aweze kuja hapa. PMC animators pia wajitayarishe, wakiweza wakaribie. Pia wafuatao Nicholas, kwa niaba ya classmate Nicholas Waitathu, kuna Big Charity Kanoru na muona Father Joseph Muroki pia hapo ako hapa. Kwa niaba ya wasimamizi wa Kristo namuomba aweze kukaribia mahala hapa. Karibu sana. PPC coordinator Kangari Parish Bwana David. Tafadhali hao na nao waalika, tafadhali mmoja hapa mbele, tutafanya jumbe zetu za rabirabi hapa mbele. Kama nimekuita kwa jina, tafadhali njoo hapa. PPC coordinator Kahatia Parish Bwana Sospita Irongo. Kwa sasa hivi tunamngojea anayesimamia familia Bwana Francis Muhungi aweze kukaribia. Wale wanaokuja tafadhali njooni pande huu wa kwangu, ninaotangazia kuna viti vyenu. Mudikaburito, Evro, Fathers, Sisters, Seniors, Mdewito wa Kero, Kristiano na ageni othe arĩa mokĩte kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, mwĩhoko ndũroraga ngoro. Niĩ ndĩrarũgama kwaria ciugo nini mũno tondũ maũndũ tũkĩaria nĩ tũmaiguĩte, no nĩ ngwenda kũmenyithia atĩ Father niĩ nĩ my brother in law, tondũ mũtumia wakwa nĩ sister yake. Father nĩ twamenyanire nake tũrĩ ayuthi hĩndĩ seminary okĩte acokete parish itũ ya Mũgoiri, hĩndĩ twarĩ Mũgoiri, na nĩ atũmirwo oke kanitha-inĩ gitũ twĩna narĩ, na hau nĩho ndaiguire mĩario ya Father. Na Father nĩ mũndũ ũrendete thayũ na nĩ endaga andũ megũthiĩ kanitha. Nĩ atũthomithagirie mũno tũrĩ yuthi, na ngĩigua ciugo ciake ci cia bata mũno na cia gũcokanĩrĩria andũ ethĩ. Kuma hau nĩ tũcokete tũkanyitanĩra nake mũno mũciĩ, thĩinĩ wa mũciĩ. Father kaingĩ nĩ tũrakoragwo nake o mwaka nĩ aratũrugĩtĩra igongona rĩa mitha na mweri 26, na nĩ aratũheaga ciugo cia gũtũmĩrĩria ona thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩ arendete thayũ mũno na nĩ arendete gĩthomo. Na ta mĩciĩ nĩ aratwĩraga nĩ wega andũ gũikarania na thayũ na andũ gũikara makĩohanagĩra. Ona ni kũrĩa njikaraga nĩ gũtiagaga mũndũ nĩ mũndũ, no nĩ wega gũikara na thayũ ona ũrĩa andũ-inĩ angĩ kana kũrĩa guothe ũikarĩte. Na nĩ arona magĩe ciana citũ mũno ũhoro wa gĩthomo.